yake na mũrũrĩre wa gũka gĩkĩro-inĩ gĩkĩ Bishop mũndũ ũyũ wĩ haha gwĩtwo Gatũndũ ũnjĩtĩkĩrie tũtaike mwe ndamũgeithie kũndũ gwĩtagwo Ithaka na akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ngenaga nĩ kuona kũndũ kũu ndigwĩciria andũ nĩmakĩũĩ Gatũndũ no nĩ tondũ wa Ngai Mwathani arokũrathima mũno Bishop na Reverend Joy Mwathani arokũrathima mũno nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na nĩ ndoka nĩgetha ndĩmũnyitĩrĩre nĩ mũrata wakwa na nĩ evangelist mwenzangu. Ngai akarathio na mwĩciana. Haya, nĩ warutire wĩra mwega mũno. Ciringi 5,000 kuma kũrĩ Evangelist Meriko nĩ wamba kofi na nĩ aratũrira o rĩu. O nake nĩ cungua nene mũno. Etagwo Laina Sudu na nĩ atũhe wewe ndakwĩrwo rũgamĩtwo na mũgatuthu. Rũthikĩrĩria hano ame nĩ mũrata waku mũno. Bago ticket kwa taro ni Laina Asieko. Na kala ina sinya mwana ciringi 5,000 wapi makofi ya Laina Sudu. Haya. O nake. Kuma hiyo tutikomete. Oni laini. Kuma hiyo tutikomete ni Dada Sara. Mwana wake moya makiri mwana marutire wira. Kai. Morega. Mwathani agocwo. Tagwo Dada Sara. Reverend Joy. Ndiye ndakuona wanono wana. Isofu ni asagurite. Sara. Recommend ya ndi ndiraria ihinda riri muhundire wega. Na riu ri, omere turamenya mbeca iria wĩ nacio. Kũgũrĩka tondũ iria waheana. Ĩtiguo. Si tunajua sisi wote. Reke tuone Dada Sara. Ndirarĩ na tuwĩite ndirarĩ hamathirĩ ma mũcungo. Oi Ngai mwana witũ. Wali ho 5,000. Hoi nake moya 5,000 mwana irohero wega. Haya, oyo tago manikoro ahunjagia kũrĩa Mweki na nĩ amũhe ciringi 2,500 Ngai toro kũrathima na gwĩka wega. Oyo tago Wambui wa Njĩhia mana nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Tondũ ngĩgwo mũndũ ena thĩna handũ, onoko ndangĩhota kũmũteithia, kawandĩke Facebook hage na mũndũ kũmũteithia. Wambui wa Njĩhia Ngai atũrĩa kũrathimĩte na gwĩkĩte wega. Na nĩ watũhe na kore mũndũ rwa mwana Bazu Wambui wa Njĩhia ũrothi kũhutia ũrothi kũgweta Bazu andũ ciringi 2,000 mũra irohero wega. Thank you Wambui Ngai arokũrathima. Haya, ũyũ nake tagwo Evangelist Betty wa Maitha. Wao makofi ya Evangelist Betty wa Maitha. Na leo mwene Merchant Paint. Ni harĩngĩ. Rangi wothe ũngĩenda tarũ hakĩtwo gũkũ Betty wa Maitha nĩ wendagia. Koguo rĩu wĩtie. Nginya gũkũ. Haya, nĩyo ũrĩ innovate ta gũkũ by the way na rangi wake gũkũ guothe. Na nĩ warehera gatiri kĩndũ. Ndokiaga mbia. Tatu. Ile watwara ku. Haya, nemo shilingi 2,000 tomora irohero wega kwa rwendo. 3,000. God bless you so much. Nakupenda sana. Ole tago Damadayos yendagia nguo.
wao tafadhali. Nasi wawili. Kapia. Wapikelele ya mama wa bao. Asante Karo Mwaura in the house. Wanapriza wa imani na wewe koina. Mr. DJ, thank you very much. Kidogo tu my brother. Nedona Mariamu wa Muthungu ni aingira. Wapi kelele? Asante. Utanamba kugerwo gutondo twari ho hamwe nawe icine cia nyiha ni ukongererengi mwana itu. Ni twari hoyaga ni kuongererengi. Kamuko na tacina cia Ngai. Ni kwagirire menya maro ni tugutina umo theri. Utuongerere kanyamu. Iga haha thimu ino security haha. Kiredi mweyo. Asante. Ici ni ciringi 2,000 kuma kwi Mariamu wa Muthungu. Ugaja rathimwo. Muhura ikaruheni kega. Wamuthungu oka maitu. Rurio ni murito muno. Please na imani tamba uke hawa be uke honi. Uka mwari uka ndenda kia huhuri wongerere ngiri iyo. Uka kihuhe mwana itu. Asante ya Jehova. Tena ingine. Kai guthia gatia guku. Ni oina gacho kihuha kihoni. Ne fixa. Ngai waheanire. Asante. Na mwathani amurathime na wina igongona tariki mweri imwe na tukorwo kuria Blue Springs na nitugoka. Joki wa ndegweko. Joki wa ndegwa nioka. Sa riu na DJ ugibange wira. Tuthiete uguo. O pesa cio katukoya na Muthungu ni agioka ugibange wira hau. Kanete Tony MC. Sawa. Andu aria me online no wega tumaririkania ati namba ira turekira mbeca ni 0720 402 204 0720 402 204. Thank you very much. Gatho TV ni kurutite mbia. Gatho no nginya urute mbia, Mobi no nginya urute mbia, TV ni cia ciothe ni irari handi kwa ici. Riu no nginya murute mbeca. Hau no nginya tuiguithanie. Sasa asante sana. DJ twende kazi. Wakikelele ya Joki wa Ndegwa. Oh, sio Joki. Ni Mungu alisema yote. Wasigi
Njoke